Arabu mũtue muge atĩ nĩ atuĩkire nĩ a impeach na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo. Ũndũ wa gatatũ nguga niĩ ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, ona rĩrĩa gwatuĩkire nĩ atuĩka wa kũhagũrwo, gũtirĩ hĩndĩ tũgũtuĩka atĩ tũrĩ ta aikaria gũkũ Nyĩrĩ atĩ nĩ tũkuma thutha wake, tondũ nĩ tũtũrĩte thutha wake ona rĩrĩa ahagũrirwo. Ona gũthiĩ atĩa kana atĩa, tũtirĩrekia His Excellency Rigathi wa Gachagua. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ itua rĩu rĩa igoti nĩ atĩ tũtinaiganĩra, tondũ maũndũ mauma merĩ, either ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No ndũbatiĩ atĩ kuga atĩ rĩu atigwo ta tũrĩ ina dilemma, atĩ ndanahagũrwo ũrĩa agĩrĩire, anga nĩ ahĩngĩ, nĩ harĩ na mahĩtia. So ithuĩ tũtinaiganĩra na woni ũcio, tũkwendaga either akorwo nĩ ahagũrirwo kwagĩrĩire kana ndahagũrirwo kwagĩrĩire. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari Karua nĩ amenereirie bajeti ya bũrũri ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtamanio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kana ga kiumia gĩkĩ tũrĩ. Karua augĩte nĩ bajeti ĩtarũmĩrĩire watho na muoroto wayo nĩ kũhinyĩrĩria Akenya ona makĩria. Mũtongoria athiĩte na mbere na kuga bajeti ĩno ĩrĩa yerekeire gũkinya mũigana wa ciringi trilioni 5 nĩ yagararĩte watho, kuona irathondeka ihoro rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũgĩa na kanya ga gũkomba makĩria. Twaroria bajeti ya thirikari, turona bajeti ithondekerwe gakurubu kanini ka andu aria me obici, andu aria muthurite. Ino bajeti itigukoniĩ na itiragwiciria, irakuongerera ruo rwa gugwitia igoti rinene gukira riria uraribaga mwaka muthiru, niguo aria anini tuthurite mathii na mbere na kwibura mbeca citu ti indo cia mubiriga wao, mathii na mbere na gucibuthira na mabuthiro mao riria we utena mbia cia urigitani, riria mwana waku atena mbia cia cukuru cia kithomo, na riria mabarabara maku makumiria irio ciaku mugunda mate mathondeke. Bajeti ino eretikiria murutithia wa igoti KRA gukumurika kuoya ategukuria kubewa ni Safaricom na aria angi uboro waku wothe. Akorwo wi mbeca watumire nyina waku cia ndawa kana we mwenyewe mutumire ni mundu uritague igoti magikwiraga ni kuthukuma urathukumire tondu ni betukire thimu-ini yaku, na ndungi makararia ati wambe uribe ukathiaga igoti-ini wambite kuriba. Nake mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire he ũkinyanĩria wa maũndũ ma bata bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna na gũthukĩra makĩria honge iria irabatara igai nene ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi, tabarĩra cia ũthii wa na mbere na nginya ũgitĩri. Nĩ ũrĩtie mũingĩ kũrũmĩrĩra na kinyi bajeti ĩgĩthomwo nĩguo mataũkwo wega nĩ kũrĩa mbeca cia mũingĩ irarorio na makinya ma mbere ma bata marĩa thirikari ĩkĩrĩire ĩta njĩra ya kũgacĩrithia bũrũri kũgerera igai rĩrĩ. Bajeti ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũgathomwo mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ tũrĩ mathaa ma Na pia ni vizuri kusema kwamba tunapoendelea hivi bado sekta ya elimu tumeweza kuipatia shilingi zaidi ya bilioni mia saba, na sitini na saba katika bajeti ambayo imependekezwa, tukiangalia zile ile mihimili mitano ya the better plan, ile ruwaza yetu tunaangalia sana. Kwa mfano kama ni mambo ya afya shilingi bilioni mia moja na sitini na saba, ukiangalia mambo ya kilimo shilingi bilioni 20, ukiangalia pia mambo ya kidijitali, tunaangalia mambo haya yote ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia zile ahadi na kutimiza zile ahadi ambazo tuliweza kuziahidi wakati tulipokuwa hapa tukitafuta kura. Thirĩ wa bũrũri ũkinyĩte ciringi trilioni ikũmi na igĩrĩ gaturumo inyanya rungu rwa thirikari ya President William Ruto agĩkomba ciringi trilioni ithatũ gaturumo inyanya kuma rĩrĩa oire wathani wa bũrũri. Kũimba kwa ngombo ĩno gũkĩte ona thutha wa kĩĩranĩro gĩake akĩoya wathani mwaka wa 2022 atĩ nĩekũnyihia ngombo cia bũrũri rĩrĩ bũrũri ũragwo nĩ ciringi bilioni 2 o mũthenya kũhĩtũkĩra ungumania. Rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo gũthoma bajeti ya bũrũri ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ya mũigana wa ciringi trilioni 4.8. Mũrigo wa ngombo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrũmbũyania naguo, na gũkinya rĩu mũrigo ũcio ũroneka ta ũraritũha o gwakĩa. President Ruto akĩoya wathani wa bũrũri mũthia wa mwaka wa 2022, ngombo ya bũrũri yakinyĩte ciringi trilioni 9.1 na gũkinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ĩrakinyĩte ciringi trilioni 12.8. Harĩ ngombo ĩyo ya gũkomba mabengi-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciringi trilioni 7.1 na ya gũkomba na nja ĩkinyĩte trilioni 5.7. Mwaka wa 2023 President nĩekĩrire kĩrore watho wa gwĩkĩra mũgĩko wa ngombo nĩguo ndũgakĩre gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa ũtonga wa bũrũri kana GDP, mũgĩko ũrĩa thirikari ĩkĩrĩtie na gĩcunjĩ kĩnene, ngombo cia bũrũri ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri kana GDP. Ona kũhana oro ũguo, watho ũcio nĩwaheire thirikari mĩaka 5 ĩkorwo ĩhagĩkĩte makinya marumu ma kũnyihia ngombo ya bũrũri ĩikũrũke nginya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. Ũguo kũringana na watho ũcio, ngombo ya bũrũri yagĩrĩire gũikũrũka nginya gĩcunjĩ kĩu tũgĩkinya mwaka wa 2028. Mũrigo wa ngombo waya kũimba ona makĩria mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Kũringana na kamĩtĩ ya ngombo ya bunge ya bũrũri, bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ciringi trilioni 2.31 nĩcio ikũhũthĩka harĩ ũrĩhi wa ngombo. Harĩ mbeca icio, ciringi trilioni 1.25 igũkorwo irĩ marĩhi ma njoherera ma ngombo icio, nacio trilioni 1.06 ikorwo irĩ marĩhi ma ngombo yo nyene. President Ruto nĩ egũkorwo na kĩbarũa kĩritũ gĩa kwaga kuoya ngombo makĩria na kũnyihia ngombo iria irĩ kuo na kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ gĩa kũnyihia ngombo cia bũrũri, na ningĩ mwena ũngĩ atekuongerera magoti nĩguo thirikari ĩhote kũngania mbeca makĩria. Ataramu a ũtonga wa bũrũri maugĩte njĩra iria thirikari ĩngĩhũthĩra kũnyihia ngombo nĩ kwaramia neti ya ũngania wa magoti ũguo ĩhote kũngania magoti makĩria, na ningĩ kũnina ũitangi na ungumania wa mbeca. President wa kana Uhuru Kenyatta augire bũrũri ũragwo nĩ ciringi bilioni 2 o mũthenya harĩ ungumania. Ũguo nĩ kuga bũrũri ũragwo nĩ ciringi bilioni 730 o mwaka, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ciringi trilioni 3.7 nĩcio ciũraga. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Itamenya rĩa kũnyitĩrĩra onjoria nini na kũmagitĩra kumana na mwĩgariũrĩre wa ciringi na nginya mũrigo wa magoti, bengi ya Credit nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 1 kũhũra njeki onjoria harĩ ũigithia na nginya ngombo. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio rĩrĩ onjoria makoretwo magĩteta nĩ kũritũha kwa mĩtaratara ya gũkinyĩra igĩna cia kũmahũra njeki, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũhotometie ũcenjania wa mbeca. Rĩrĩ rũhonge rwa onjoria nini rũkoragwo rwĩhokeirwo kũnyitĩrĩra bũrũri na gũtigĩrĩra andũ aingĩ marĩ na mawĩra. Onjoria marauga thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra hinya na nginya gũkũria onjoria anini na kũmaiga haraya mũno makĩria rĩrĩa kwagĩa na ithingithia cia mwĩgariũrĩre wa ciringi. Our focus is to work with our customers so that we can help them to scale, we can help them in their cash management and cash flow management so that they can meet their day-to-day financial needs. Over the last 1 year, we've invested over 1 billion to boost SMEs all over the country. We are in 16 branches in Kenya, in all the main towns. And we are working with the SMEs there, the corporates, and their staff. Because by the end of this year, we are looking at closing with 12 branches. End of next year, we need to close with 52 branches. And the year after, year 2028, we need to close with an extra 40 branches. We'll be doing 40 to 50 branches per year. So, because we want to close with about 400 outlets in the next 10 years. Why we need to do the 400 is because research has been done, and it's proved that an average Kenyan is 2-3 hours away to quality healthcare. Hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthathaũra bajeti ya bũrũri tũrore mawega marĩa marĩ ho, moritũ marĩa marĩ ho, na hihi ũrĩa tũngĩka tũrĩ ta bũrũri nĩgetha tũkorwo tũkĩrũngĩrĩra bũrũri. No tũkũrithia thĩinĩ wa thabarĩ ya ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Wambũi ngũgũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio atwanjĩrĩrie na ageni arĩa arĩ nao, tũcoka tũthiĩ na mbere na ũthathaũri ũcio makĩria. Wambũi. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na no wega kũririkania mwĩroreri wa Inooro TV atĩ no thiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ndereti ĩno thĩinĩ wa YouTube, no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku igũrũ rĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthũrima bajeti ya mwaka ũyũ. Na torĩa tũgũgũtarĩria hau kabere, ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio, na arĩa ndĩnao mwena ũyũ ndĩna onjoria ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno arĩ John Kamau, ũrĩa nĩ chairman wa onjoria kũrĩa mwena wa Ndenderu, no tũrĩ na Wambũi Ndĩritũ ũrĩa nake nĩ mwonjoria wa mĩtumba. Karibuni sana thĩinĩ wa studio, na ndenda kwambĩrĩria nawe Wambũi ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩrie ũrĩa biacara ĩgĩkoretwo ĩhana ya mĩtumba. Okay, roreri nĩ ndamũgeithia mũno, ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai, na biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩronekana ĩ thĩ, na tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ gũtirĩ na mbeca ira circulate. Andũ arĩa othe maroka, ta rĩu niĩ nyendagia nguo cia mĩtumba, mo maroka makauga maheo discount, manyihĩrio mathogora, na matirĩ na mbeca. Rĩu tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mĩtumba ĩno, ta for example mbĩro iria nyendagia, ta mbĩro cia duvet, ngũraga na ngiri 28. Ũkarora ũra make profit ya 5,000, arĩ nĩ mbeca nini mũno o wiki, Wambũi. Rĩu ngakĩhoya thirikari, tondũ nĩ tũrakĩona ona finance bill ĩrĩa ĩrĩ kuo 2026, ta nguo cia mĩtumba nĩ ciongererwo, magerie kũrora mwonjoria mũnini, tondũ gwathiĩ na mbere ũguo tũgũkorwo tũkĩhinga mabiacara, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marathama bũrũri witũ. Nĩ ndingĩhoya thirikari ĩrore mũno arĩmi anini, tondũ thirikari yaugire nĩ ya arĩmi anini, ĩkiuga nĩ ya mama mboga na andũ ta ithuĩ andũ a mĩtumba, matũrore mũno nĩguo tũtige kũhinga mawĩra, tondũ Wambũi nĩ tũrahinga mawĩra. Aha. Ona tũtathiĩte na mbere, bwana Kamau, ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre kũrĩa mwena wa Ndenderũ na Kiambu ũrĩa biacara igĩkoretwo ihana. Thank you, nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kamweke kau. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Kamau, na angĩ manjũĩ Agape, nĩguo njũĩkaine itũũra rĩu rĩa Ndenderũ. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ niĩ ndĩkĩrĩ chairman wa andũ a biacara thĩinĩ wa itũũra rĩu kana thĩinĩ wa wodi ĩyo ya Ndenderũ. Na nĩ ngũkĩoya mweke ũyũ ngiuge nĩ wega mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kuona mweke ũcio. Na o toguo woria, nĩ gũkĩrĩ challenges iria igĩkoretwo kuo kũrĩ ahũri a biacara. Ta rĩu andũ arĩa ngoragwo nao kana arĩa tũgĩkoragwo nao thĩinĩ wa itũũra rĩu, nĩ andũ a biacara citiganĩte cia maũndũ mothe, kana nĩ caruni, kana nĩ inyũthi, kana nĩ boda boda, arĩmi arĩa nini. Na nĩ gũkoretwo na challenge o toguo mwenzangu aiga, nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa biacara icio, rĩngĩ nĩ ũndũ wa magoti, kana rĩngĩ kũrĩa andũ maragĩra indo icio, ũgagĩkoraga indo icio ciĩna goro mũno. Na nĩ tũgũkĩhoya, na nĩkĩo tũgĩũkĩte haha nĩgetha tũgĩcirie, na makĩria ana ta rĩu tũkĩrekeire gũgĩthomerwo budget, nĩgetha tũkĩhoe mũrĩmi ũcio mũnini agerie gũconsiderwo, na nĩgetha akĩririkanwo, nĩgetha ahote kwĩyũkĩria na kuonaga daily bread. Aha. Hihi no tũtarĩrie ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarithio na mbere ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũngania wa magoti na ũrĩa makoretwo makĩmateithia mũrĩ inyuĩ ta onjoria? Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na moritũ thĩinĩ wa magoti marĩa andũ a biacara marĩhaga, na makĩria ona license. As we are talking, license nĩ igĩkoretwo ikĩrĩ na goro mũno o ta ũguo ngũkiugĩte. Rĩu ũgakĩona maũndũ macio nĩ maragomera mũndũ mũno, tondũ rĩngĩ harĩa mũndũ ũcio mwonjoria ũcio ararutĩra biacara nĩ handũ rĩngĩ nĩ hagũkombora, ũgacoka ũkarora ũgĩcompare na hau thutha, ũkona maũndũ nĩ mathiĩte maritũhĩte mũno. Ona license icio, ũkonaga mũndũ ararĩha license, na warora na weka mathabu na agakorwo nĩ hinya mũno kũhota kũrĩha license ĩyo. Kĩoguo maũndũ nĩ magĩkoretwo makĩrĩ maritũ mũno, na to license ya harĩa mũndũ ararutĩra wĩra, kinya onjoria ya nini anaya ma twĩtaga a mĩarĩro, a mĩarĩro, ũgakoraga mũndũ ũcio angĩgatuĩka nĩ agĩra mboga harĩa aramĩgĩra, gũtuĩka atĩ nĩ amĩrĩhĩra bĩa, nĩ athiĩ nĩ amĩgũra, gũcoka gũka gũthondeka baida. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩkĩo rĩu tũrahoya korwo kwahotekeka maũndũ maya matuĩke nĩ mekũhũthio guothe, sector ciothe, nĩgetha gũtuĩke mũndũ ũyũ nĩ ekũhota gwĩkĩra kanyamũ mũhuko. Ũhoro ũcio no ũgũkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Aha. Ndĩrona Wambui ũgĩtĩkania nake mũno hau ha magoti. Ndiũĩ kana ona inyuĩ. Ngwĩciria hau ha magoti, to ũhoro ũcio aria wa license, nĩ ngwenda kuongerera twĩna thĩna mũnene mũno wa mbui. Ũngĩrora ta license, ũngĩhingũra biacara mweri wa 11, ũrĩhagio license ya mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Koguo thirikari ta thirikari cia county nĩ irahinyĩrĩria mũrĩmi mũnini mũno. Ũkarora arĩmi aya nĩkĩo mara prefer kana makona nĩ wega mathiĩ marĩre indo nja, menderie indo nja, matige gũkombora manyũmba. Koguo thirikari ĩgakorwo ĩkĩ lose kana ĩgĩte mbeca, na ũndũ ũngĩ ĩgakorwo ĩkĩhinyĩrĩria mwonjoria mũnini, tondũ Wambui ndũngĩhingũra wĩra mweri wa 10 ũcoke ũrĩhio license mwaka O mwaka mũgima. Mũgima. Hau hena thĩna mũnene mũno. Ũgacoka ũkarora ta rĩu thaa ici ĩ, for example, o ũguo aria, ũngĩrora indo ta indo cia thoko thaa ici, indo ici cia thoko nyingĩ, ta indo ta macungwa, indo ta itũngũrũ nyingĩ tũrutaga mĩena ya Tanzania na mĩena nginya ya Uganda, indo ta mananathi, indo ta mĩtumba onacio nĩ tũrehaga mũno kuma Tanzania. Ũkarora thaa ici harĩa thirikari ũgĩkinyia mũrigo ũcio Naikuru, already thaa ici ngari nĩ ciongereirwo bei nĩ ũndũ wa maguta. Koguo kũndũ guothe mwonjoria nĩ kũhinyĩrĩrio arahinyĩrĩrio. Na ũrore ningĩ ta rĩu ũũ ndaria ũhoro wa finance bill, ũrakora magoti ningĩ nĩ mongererwo wa mbui. Koguo mbeca iria mũndũ arathondekaga, ta niĩ for example, ta ndahingũra bill ya duvet thondekaga 5,000 per week, ngũkorwo rĩu ngĩthondeka 2,500 wa mbui. Koguo nĩ kũraga maroraga mũrĩmi mũnini, na nĩkĩo ũrona Wambui ũngĩrora 2025 biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo. Ciahingirwo. According to statistic, kũronekana 25% cia kambuni Kenya nĩ ciahingirwo, kiwango kĩrĩa kĩ igũrũ mũno, kambuni 2,200. Andũ acio mathire kũ? Nĩkĩo ũrona kũingĩhĩte maũndũ ma wĩkinaĩ nĩ ũndũ wa andũ aya kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari magatiga kũruta kĩ mawĩra. Koguo nĩ tũngĩhoya nginya thirikari cia county irore mwonjoria mũnini na national government irore onjoria nini, tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa mbui. Tukĩingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ budget rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete, na kũrarĩ na gĩthagathago, kũrĩ nao mataraerewa igoti rĩrĩa rĩkĩrĩirwo mĩtumba, na hihi ndiũĩ kana nĩ muonete mũndũ wa gũkorwo akĩmũtarĩria wega ũrĩa igoti rĩu rĩrathiĩ. Wambui ona watuona tukiendia mĩtumba, tũrĩ andũ athomu, na nĩkĩo ũrona andũ anini aingĩ nĩ ogĩ na nĩ marathũrwo mũno. Ũngĩrora finance bill ĩyo ya 2026, niĩ nĩ ndĩmĩthomete yothe, na igoti rĩa mĩtumba rĩrĩa rĩrongereirwo nĩ 5%. Ũrore Wambui ta kũrĩa gwitũ Naikuru, niĩ nyumĩte county ya Naikuru, twendia mĩtumba nĩ tũjoinaga ngurubu, tũkanyitana twĩ ngurubu. Ũgakora ta niĩ ndĩna ikundi cia andũ 50, o mũthenya tũcangaga ciringi 200 merĩ, tũkahota kuonjorithia, tondũ Wambui mũndũ ũmwe ndangĩhota arĩ wiki. Nĩguo at least ũkona mbeca ciĩ nyingĩ hanini ciĩ hamwe, ũkahota kũrehe mbĩrũ iria nyingĩ. Koguo ũngĩrora finance bill nĩ gũtũhinyĩrĩria iratũhinyĩrĩria, tondũ igoti nĩ rĩrongereirwo rĩa mĩtumba 5%. Ũndũ ũngĩ wa mbui, after 5% iyo tũrĩrĩhaga, indo nyingĩ ta niĩ mĩtumba yakwa ndĩmĩgĩraga kuma Tanzania, tũtirarĩhagio tene East Africa. Rĩu nĩ tũgũcoka ningĩ kũrĩhio any imported goods harĩ finance bill ĩyo. Koguo nĩ tũmĩthomete Wambui, na nĩ tũrageria gũthomithia onjoria anini nĩguo mamenye nĩkĩ kĩ hau finance bill ĩno. Na tondũ Wambui nĩ ndingĩhoya thirikari ĩno, o ũrĩa ndauga na mwenzangu nĩ auga, yarĩ ya mũrĩmi mũnini, nĩ ĩteithie arĩmi anini handũ wa kũmoraga. 5% igoti rĩa mũtumba, ũcoke ningĩ indo icio cigĩre kuma Tanzania, ũrĩhe ngari, wa mbui tũrĩtigagwo na kĩndũ 1,000 o mbeca cia kũrĩa, tũtirĩkoragwo na mbeca cia kĩ cia kũhũthĩra. Na ũgacoka ũkarora Wambui ta rĩu ta ngurubu ĩrĩa twĩ nayo ĩ, tũthiaga tũka invest, tũkagũra tũmĩgũnda. Twagũra tũmĩgũnda ĩ, ũkũthiĩ ũgũrĩrwo nĩ sacco na mĩaka ta 3, tũkaruta mbeca ta cia 1 million, mũgũnda nĩ wa 3 million. Wagũrĩrwo nĩ sacco ĩ, thirikari ningĩ no ĩrakinyĩra mbeca ici, tondũ nĩ ĩrauga any idle land ĩrĩrĩhagwo 10%. Wambui tũtingĩhota kũcanga ciringi 200 merĩ tũgũre mũgũnda tũcoke tũhote gwaka. Koguo kũndũ guothe kwa mwonjoria aratinio kwambĩrĩria magũrũ nginya mũtwe, nĩ kũu gwitũ kwega. Andũ kũrĩa Ndenderũ nĩ marĩ nĩ marataũkwo nĩ Budget ĩno? Reke njuge ona ndenderũ nĩ marataũkĩtwo wega nĩ budget ĩno, na andũ no maragĩthiĩ na mbere makĩmĩthomaga. No o toguo mwenzangu oiga, tondũ ona niĩ nĩ ndĩmĩthiĩte through, no ũkuona okorwo nĩ toguo rĩu sector ĩyo akĩrĩ ya mĩtumba, gũtuĩkĩte kĩndũ ta mũtumba nĩ kĩrongererwo 5%. Ũngĩrora wa mbũi, nĩ atĩ mũtumba nĩ nguo ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ, tũngĩoya percentage rĩ, 3/4 ya andũ a bũrũri ũyũ nĩ arĩa mahũthagĩra, ana rĩngĩ percentage ya igũrũ gũkĩra ũguo ndagweta. Kĩoguo gũcokete gũgatuĩka nĩ kuongererwo igoti rĩa 5%, ũhoro ũcio ũgatuĩka nĩ ũkĩhinyĩrĩirie mwananchi wa kawaida na njĩra nene mũno. Rĩu o kĩũria kĩu ũkĩũragia kĩa ũrĩa andũ a ndenderũ mathiĩte magĩtaũkagwo ũhoro ũyũ, nĩ tũmĩtaũkĩtwo tondũ this is one of the budget ĩrĩa nene mũno yanakorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na rĩu nĩ tũrakĩona ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩhinyagĩrĩria mũrĩmi ũrĩa mũnini. Na ũngĩrora kũringana na ũrĩa gũkoretwo kinya na hau kabere, mũrĩmi ũrĩa mũnini ndathiĩte, gũtirĩ na ũhoro wa kwambatĩra, athiĩte na mbere akĩhinyĩrĩrĩkaga kũringana na magoti marĩa magĩkoretwo kuo. Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũkĩhoya thirikari mũno ĩrore maũndũ marĩa basic ma mũrĩmi mũnini, okorwo nĩ ta ũhoro wa mĩrĩre, okorwo nĩ ta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo health, okorwo nĩ ta kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Maũndũ macio marorwo mũno nĩ tondũ nĩmo mahinyĩrĩirie arĩmi acio anini. Aha. Ũguo nĩguo twakorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ ngĩenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, na nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ageni arĩa marĩ nao na makorwo magĩtũtarĩria makĩria ciĩgiĩ magoti marĩa kana magoti marĩa onjoria maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtetia, marĩa marauga makĩongereirwo sekta itiganĩte na marĩa marauga megũthiĩ na mbere na kũrangĩrĩria mũrĩmi mũnini. Thengi mũno Wambui, ngatho cia mwanya. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere mũkĩra ũyũ wa studio, ageni arĩa ndĩ nao nĩ erĩ. Ndĩ na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri ta ũrĩa tũkũmenyithĩtie, Samuel Wainaina kana ST. Karibu sana ST gũkũ kwa Inoro. Asante sana. Rĩngĩ thengiũ mũno. Na twĩna mũtaaramu wa wathani Hoswell Kinuthia, nĩgetha nake agĩtũteithĩrĩrie gũtaũkĩrwo nĩ miujiza ĩrĩkũ, ndĩkĩmĩte miujiza ĩrĩa thirikari ĩgwĩka gatagatĩ ga haha tũrĩ na mwaka twerekeire, tondũ rĩu mwaka twerekeire ũgĩkorwo ũrĩ wa kambĩini, na thirikari na gĩcunjĩ kĩnene ĩkoragwo ĩkĩgeria gwĩka kambĩini na ciĩranĩro iria meranĩire harĩa kabere kana nĩ ihingĩtio na iria mekwĩranĩra gatagatĩ ka haha tũrĩ na mũno makĩria rĩrĩ bajeti ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo mwaka ũyũ ĩrĩ ya mũthia mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Karibu sana bwana Hoswell. No bwana ST, ngwanjĩrĩrie nawe na tũgĩthikĩrĩria mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio makĩaria rĩ, biacara ici nini ici twĩtaga MSMEs, na nĩ tũgwetete kaingĩ tũkauga nĩcio ikoragwo ikinyitĩrĩra economy kana ũtonga wa bũrũri. Ta rĩu ngĩroraga mathabu kana mũtaratara-inĩ wa bajeti, ngona biacara ici nini ti mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩirwo. Maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa mabarabara na maũndũ mangĩ ta macio, maũndũ marĩa ti moru mo mene, no biacara nini harĩa thingĩaga kũnyitĩrĩrwo ona marĩa me igũrũ hatigũkorwo na connection ĩyo. Nĩkĩĩ gĩtũmaga hage gũkorwo na karaini ũndũ maũndũ marĩa manene marekwo nĩ maranyitana na marĩa marahutia mũkenya wa harĩa thĩ? O nĩ ngatho mũno Mũcoki. Nyambe ngeithie eroreri a Inoro TV harĩa hothe marĩ Kenya na diaspora. O toguo maigua, njĩtagwo ST Wainaina kuma Nyandarua County, Kiperi sub county, itũra rĩa Rĩrĩcua. Koguo andũ a Rĩrĩcua nĩ ndamũgeithia. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma noguo andũ arĩa mena Wambui mwena ũrĩa maragweta, maũndũ kweri nĩ maritũhĩte, tondũ statistics nĩ iratuonia ũguo. Ona economic survey ĩrĩa yaumire mweri, ngwĩciria nĩ mweri wetano ũkĩanjĩrĩria, tondũ nĩyo ĩrĩaga foundation ya gũthondeka budget, nĩ yonanirie ũrĩa sectors tofauti tofauti ikoretwo igĩka, na SMEs, tondũ informal sector nĩguo ĩgĩtagwo, nĩyo ĩkiriĩtaga mawĩra maingĩ, tondũ mawĩra maya ma formal sector nĩ ma mĩeke ĩthiaga ĩkunderete. Nĩ ũhoro wa ma nĩ hakoragwo na disconnect kũringana na policy pronouncements na reality, tondũ Na ngũgweta o kaũndũ kamwe, tondũ macio mangĩ nĩ tũgĩthiĩ tũkĩaragia. Kaũndũ kamwe ga kuonania ũrĩa thirikari ĩta ĩtawokaga the talk, ũrĩa ũramake announcement in a podium na mĩcemanio-inĩ tiguo kũrekwo on the ground. Ta rĩu ngũroraga pending bills, mbeca iria makaunti, parastatal na government departments ciũĩte andũ a biacara, tondũ thirikari ndĩrutaga biacara yo nayo yenyewe. Thirikari ĩrutaga biacara na citizens, na tondũ andũ acio tũreta micro, small and medium enterprises, nĩo mahetwo wĩra wa gũsupply sukuma wiki, cabbage na indo iria ingĩ mathukuru, tondũ public schools, they are public institutions. Andũ acio nĩo mendagia magathĩti obici cia thirikari, nĩo mendagia mahũa, nĩo mendagia mandathi na kĩ. Ũkarora pending bills iria iyũĩtwo andũ acio cikoretwo cikĩongerereka kuma 2022 nginya ũmũthĩ. National government na county government ciũĩte mbia andũ a biacara, andũ anene na nyinyi, 700 birioni. Rĩu na andũ aingĩ maheo, mũndũ awini tenda ateng'eraga gwĩ sacco kana kwĩ bengi kana kwĩ microfinance, agakomba nĩgetha ahote kũ execute tenda ĩyo. Rĩu koguo nĩwacererwo nĩ kũrĩha mũndũ ũcio. Andũ aingĩ indo ciao nĩ ciendetio, na tũgakorwo tũkĩũria, ĩ nĩkĩ gũtarĩ na mbeca? Tondũ thirikari rĩrĩa yagũra indo na ĩcoke ĩtuĩke ndĩkũrĩha andũ rĩ, the cash circulation in the economy nĩ yanyiha, na bũrũri economy ĩkũragio nĩ consumption. Angĩkorwo andũ matiragũra indo, industries nacio itingĩtuĩka nĩ ira operate shift ithatũ nĩ ikĩ-produce, tondũ mũrathondeka indo mũkĩigaga thitoo. Ma warehouse nĩ maihũrire tondũ mĩgate ndĩragũrwo, mĩtumba ĩyo ndĩragũrwo na kĩ. Koguo ũkona the policy intent ya thirikari, nginya ona gũthondeka ministry ta ĩno ya CS Oparanya, nĩyo ministry ya SME, ũkaigua nĩ kwanjĩrĩrio Hustler Fund. Rĩu nonga wĩiguaga Hustler, ndũmĩiguaga ona budget ĩno. Hustler Fund allocation is zero. Ũgacoka ũgakora fund iria ingĩ cisapotaga arĩmi anyinyi, ta women fund, youth fund, Uwezo, rĩu ona ndũciguaga, ona allocation yayo mahetwo mbeca cia recurrent, hatirĩ mbeca cia kũheana marũni. Mweri ũyũ ũra mĩeri 3 mĩthiru tuonete president agĩthiũrũrũka bũrũri na programu ĩno ĩretagwo Nyota. Yani kĩũndũ kĩanjagĩrĩria na hũĩ nene nene, gĩgacoka gĩkahwererekera. No hihi no nyende kũrĩkwo research kuonanio Hustler Fund, andũ arĩa makombire Hustler Fund rĩ, nĩ biacara cigana ciahotire kuma that level igĩtiga kwandĩkwo mwene biacara, ikĩandĩka andũ erĩ kana atatũ, maũndũ ta macio. Koguo kwa njĩra nguhĩ nĩ harĩ that disconnect between policy pronouncement na ũrĩa thirikari, intervention ĩrĩa thirikari ĩkaga ya kuonania nĩma nĩ tũrenda kũnyitĩrĩra andũ acio, na nĩkĩo ũraigua makĩrĩra. Thengiũ mũno. Bwana Oswell, tũngĩcoka na thutha mwaka wa 2022, mwaka ũrĩa warĩ ho mbere ya mwaka wa 2021, President William Ruto hamwe na mbatuni yake nĩ marĩ na ngumo mũno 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 magĩũka gũthurwo, tondũ augaga we nĩ ekũnyitĩrĩra andũ arĩa na gĩcunjĩ kĩnene matũire mariganĩire, arĩa a ST aragweta haha, andũ arĩa me harĩa thĩ, mama mboga, andũ a nduthi, na ũndũ ũcio ũgĩtũma athurwo na njĩra nene mũno na akĩgĩa ngumo mũno mĩeri ĩigana ũna thutha wake kuoya wathani. No ngumo ĩyo nĩ ikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Nĩ makinya marĩkũ hihi thirikari ĩno ĩngĩkinyũkia nĩgetha ĩgerie kwambatĩria ngumo ĩyo? Na tondũ gĩthurano no kĩrakuhĩrĩria rĩ, thirikari ĩno ya gũkorwo handũ hairũ? Thengio mũcoki. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩta twarĩrĩrie maũndũ maya, na ngwĩciria rĩrĩa tuoka kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca, na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ finance bill, nĩ maũndũ makĩrĩ na bata mũno bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ tũkũririkana mwaka ũtarĩ haraihu wa 2024, rĩrĩa tuonire bũrũri ũyũ ũkĩhana ta wathiĩ hatĩka-inĩ na njĩra nene mũno, nĩ tondũ Akenya nĩ mareganire na mendekithia marĩa thirikari yekĩrĩte ma gũkorwo makĩrogota mbeca ciao. Na nĩ wega, mũcoki, ona itanacokia kĩũria gĩaku, ngũririkania atĩ tũrĩ bũrũri ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa political system kana mũbango wa gĩsiasa ũrĩa twĩtaga liberal democracy. Ũguo nĩ kuga atĩ participation ya raia kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte, ici nĩ njĩra ta ũikia wa kura, njĩra cia gũkorwo magĩthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari, na njĩra ĩmwe ĩrĩa twaheirwo nĩ constitution itũ ĩtagwo public participation. Icio nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũno mũno gatagatĩ-inĩ ka mwathanĩre wa bũrũri, nĩgetha andũ magakorwo na uge thĩinĩ wa policies iria thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka. Na rĩu nĩkĩo Akenya meyumĩririe thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2024 kuga atĩ mendekithia marĩa mekĩrĩtwo na mambĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo matiatwaranaga na matanya na wendi wa Akenya, na makĩruta mawoni mao, na tukiona marakara maingĩ mũno rĩrĩa mawoni ma Akenya matuĩkire ignored. Koguo nĩ kĩũria kĩrĩa tũngĩthiĩ na mbere na kwĩyũria rĩ, nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩte lesson ĩyo ya kũmenya atĩ uge wa andũ, tondũ twĩ a liberal democracy, uge wa andũ nĩ component ĩna bata mũno thĩinĩ wa gũthondeka watho wa kũngania mbeca ũrĩa ũgũkorwo na wĩtĩkĩrĩku kuma kũrĩ mũingĩ. Njoke hau waria ũhoro wĩgiĩ 2020 2022 na ciĩranĩro iria ciokire na thirikari ya Kenya Kwanza cia gũkĩaria ũhoro wa bottom up. Na ngwĩciria ũngĩenda kũmenya kana thirikari ĩ serious na policy ciayo na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩtarĩria andũ, ndwagĩrĩirwo na nĩ kũrora maũndũ maingĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũ-analyze policy ciao cia kĩmbeca ici cia budget. Na twarora thirikari ya Kenya Kwanza, maũndũ marĩa ĩ keen namo na maũndũ marĩa ĩfocusĩte namo mũno nĩ ũhoro wa gũkorwo makĩrehe maũndũ marĩa mangĩhota kuonekana na maitho, ũhoro wĩgiĩ infrastructure, ũhoro wĩgiĩ kuga nĩ tuongerera gĩcunjĩ kĩna kĩa energy, ũhoro wĩgiĩ kuga nĩ twaka reri. Ta rĩu nĩ tũraigua tũkĩheo ũhoro wa SGR atĩ ĩgĩkinye Maraba, tũkaheo ũhoro wa kuongerera I think 28,000 kilometers of tarmac road. Maũndũ macio mothe nĩ very capital intensive, na maũndũ macio wamarora na njĩra nene ti maũndũ macokagia mbeca mũno mĩhuko-inĩ ya andũ, nĩ maũndũ marutaga mbeca mĩhuko ya andũ. Tondũ ta rĩu wakĩrora harĩa tũrĩ na reality ya bũrũri witũ, nĩ kuona atĩ twĩna tũrĩ ona mũrigo mũnene mũno mũno wa gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ. Na rĩu oho thirikari nĩ ĩrenda ĩcoke thĩinĩ wa market nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcaria 1.1 trillion Kenya shillings, nĩgetha ĩhote gũtwarithia mĩtaratara ĩno na mĩingĩ ĩgĩthiĩ kwĩ mĩradi ĩyo ya infrastructure. Na 1.1 trillion ici rĩ, marenda macoke thĩinĩ wa the domestic market nĩgetha makorwo magĩcaria 800 bilioni. Ũguo nĩ kuga thirikari ĩgũkorwo ĩgĩcindana na hustler ũyũ, ĩgũkorwo ĩgĩcindana na SME ũyũ, gũthiĩ mabengi-inĩ na kũrĩa guothe gũkoragwo na kĩgĩna gĩa kũruta wĩra. Tũgũkorwo tũgĩbanga mũhari hamwe na thirikari tũgĩthiĩ kũhoya. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũhoro wĩgiĩ ngombo, ũhoro wĩgiĩ access to capital kana kuona capital ya gũkorwo tũkĩruta biacara ũgũthiĩ na mbere ũritũhĩte. Koguo kuga atĩ thirikari nĩ ĩreciria ũhoro wĩgiĩ bottom up kana ũhoro wĩgiĩ gũthondeka SME, tũngĩikara haha tuge atĩ matanya macio nĩmo matanya ma thirikari, tũgũkorwo tũkĩaria ndeto cia maheni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ. Na rĩu tondũ nĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra mũno makĩria gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa tũmete hustlers, ona gũtuĩka aruti a wĩra a mĩciĩ, house helps kana arĩa mametaga house managers, nĩ amwe nĩ kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩrĩa mongereirwo mũcara na gĩcunjĩ kĩnini. President William Ruto nĩ kĩa akera gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa hustlers hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire? Ndiũ ũrĩa ekũmera, tondũ rĩu athiĩte kuongerera rĩu indo iria tũngĩta tools of trade kwanja mũno rĩu in the twarora maũndũ to gũtikĩrĩ na mawĩra maingĩ, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. One of the very important tools of trade ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa thĩ nĩ thimũ ĩno, tondũ thimũ ĩno rĩ, nĩho mũndũ arathiĩ akahota gũkorwo ũrĩa ũtangĩhota gũkombora store aige indo, akahota gũthiĩ akahũra nduka, agĩkorwo nĩ mbĩrũ icio cia nguo, agapost thĩinĩ wa social media yake, akahota gũkorwo hihi agĩthondeka thoko yake kũhĩtũkĩra haha. Mũndũ wa taxi arahũthĩra thimũ ĩno, na thimũ ĩno thaa ici kwa ihinda rĩrĩ nĩyo tũrenda kuongerera duty ĩkinye gĩcunjĩ gĩa 25% kuma gwĩ 10%. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ tũrenda kuongerera 15% thĩinĩ wa duty ya nyamũ ĩno. Na maũndũ marĩa mangĩ mareteithia na mbeũ njĩthĩ, innovation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũhĩtũkĩra digital platforms, maũndũ megiĩ technology, rĩu andũ nĩ makoretwo hihi tũkĩona economy ritũ, tondũ twarora Kenya na tũmĩ na mabũrũri marĩa tũriganĩtie, tũgwĩciria twĩ a digital hub ya Africa. Koguo nĩguo tũrahota gũthundũra technology itiganĩte ciĩgiĩ fintech, ciĩgiĩ digital payment kũhĩtũkĩra thimũ citũ. Thimũ nĩ ciongererwo igoti, na kũu nĩ moka gũkinyĩra magoti mangĩ nĩgetha tũgakorwo tũkĩrĩha VAT. Koguo ngwĩciria harĩa hothe hena kamweneni ka akenya gũkorwo magĩthondeka, na hasa mũno ngakĩrigwo hihi kaĩ thirikari itũ ĩkĩrĩ na mbara na the young people, tondũ kũrĩa the young people maroneka nĩkuo marageria gũgĩthondekera, kũu nakuo nĩkuo rĩu kũrecirĩrio handũ ha tũmatue an economic partner, tũgakĩmakora nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩona is a way of ya kũgĩra revenue nyingĩ mũno makĩria. Na maũndũ macio mothe kwanja rĩu wakĩrora, na nĩ tũgũtarĩirio watho ũyũ tũrenda kũhĩtũkio, na watho ũyũ ũrarehwo mbunge nĩgetha ũhĩtũkio. Ũrĩa ingĩhoya niĩ hakwa ũrorwo mũno nĩ ambunge aitũ, na nĩgetha matue matua mega, nĩ ũrathiĩ kũhe mũngania wa igoti hinya mũingĩ mũno makĩria, hinya wa gũkorwo agĩgũthũrima na njĩra nene, tondũ nginya nĩ marĩtũtũmagĩra expenditure citũ moete kuma gwĩ third party arĩa tũkoretwo tũgĩ transact nao, either nĩ bengi-inĩ citũ, either nĩ thimũ-inĩ citũ. Koguo regulator kana mũngania wa igoti nĩ ekũheo hinya mũingĩ mũno, na hinya wa gũkorwo agĩgwĩkĩra agency notice. Agency notice nĩ kuga nĩ a freeze asset ciaku, kana nĩ akorwo agĩũka kuoya indo ciaku nĩgetha ahote gũkorwo akĩrikava igoti rĩake, ona angĩkorwo mũti exhaustĩte njĩra ciothe cia gũkorwo ũkĩ appeal kwĩ mũngania wa igoti, kana gĩcunjĩ gĩa kana igoti rĩrĩa aragwĩtia rĩna kĩhoto. Niĩ no ngwete ũrĩa president akera andũ acio mahacera, akauga mĩaka tamu ya mbere rĩ, nĩ kũrĩ foundation makorire ikũmbĩ rĩtarĩ na kĩndũ, so they have been rehabilitating the situation. So second term rĩu nĩ kũmbũka. Nĩho rĩu wĩra ũkwanjia. Na no nĩ kũragĩire mbara na nĩ gũgũka El Nino, so the president has a wonderful opportunity to tell a nice story. Tweterera tũigue. Reke twambe tũgũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũnyitane na Wambui mwena ũcio, tũtware matũra-inĩ, acoke athiĩ na mbere na ageni ake. Wona twacokereria, mũtaaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri nĩ egũtũteithĩrĩria nĩ kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmaga harĩ ũgayania witũ wa budget na nginya honge na ministry itiganĩte, gacunjĩ ka mbeca cia ũthii wa na mbere gakoragwo kaigana ũũ, no mahũthĩro kana recurrent expenditure, ũhoro wĩgiĩ mĩcara, ũkoragwo ũigana ũguo. Nĩ hatũbacagĩria Wambui ketwake. Haya, kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩgetha atũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Gĩkunga, mohoro nĩ waku. Ti ya watho wa kĩgĩna rĩu nĩ yumĩte kũrĩ mũingĩ na ĩgacokanĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, na rĩu ĩkirie gũthiĩ gũthomwo mbunge ĩrĩ bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũthĩka mwaka ũkĩte na ũcio ũngĩ. Na koguo rĩ, hihi mawoni ma Kenya nĩ maraiguirwo marĩa marokĩte kuoywo? Tareke twambe tũigue wĩtagwo atĩa, na nĩ ũrona ta mawoni ma Kenya maraiguirwo kana mekũrutithio wĩra harĩ watho ũcio wa kĩgĩna? Harĩ twanjĩtagwo Njenga wa Wandĩri, mũikari wa Kiambu taũni. Ũgakora Ũgakora andũ maũndũ marĩa maragweta makauga atĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ o igũrũ na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari rĩ timo marahutia mwananchi wa kawaida. Mendekithia nĩ tũheanĩte mendekithia maingĩ mũno na tũrahoya gũkorwo atĩ mendekithia macio tũheanĩte gũkorwo atĩ nĩ megwĩkĩrĩrwo kinyi na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka twĩ ta mũingĩ wa Kenya. Ũgũkora nginya nĩ kũrarĩ na mĩhuhu ĩgiĩ ũhoro wa finance bill, ũgakoigua mĩgũnda nginya ya freehold nĩ ĩgũtaxwo na nĩ ĩgwĩkĩrwo lease-inĩ. Tũkauga atĩrĩ mũhuhu ũcio maugire nĩ mũhuhu atĩ ũrehetwo nĩ andũ, ndũgakorwo no njĩra ya ngungo ĩgũkorwo atĩ maraugire atĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo na ĩkorwo mendekithia macio nĩmo menamo. Aikari a Kenya nĩ maramenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa igũrũ rĩrĩa mongerera thogora wa products ta maguta maguta ũgakora nginya mũtu na mũcere na cukari nĩ thogora ũcio nĩ ũkorwo wambatĩrĩte. Hihi tũngĩũria thirikari makorwo mendekithia ma andũ marĩa maraheanire nĩ megũkorwo magĩgwĩkĩra kipaumbele, matigakorwo atĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩhĩtũkia nĩ maũndũ ma kũhatĩrĩria. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrona hihi mendekithia marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩheana ta marathikĩrĩrio nĩ ambunge arĩa metereirwo kũhĩtũkia wendekithia ũcio wa watho? No igoti marongerera mũingĩ thutha wa gũtuongerera maguta na ũtũro ũkaritũha. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya akenya, mũkenya wothe handũ arũma arĩrie MP wake thĩinĩ wa process ĩno ya Thursday, arĩrie MP wake na makĩria ihinda rĩa kinya nĩ gũcirĩra ũhoro wa budget ĩyo. Mendekithia ma Wanjikũ kana ithuĩ mũndũ wa kawaida nĩ tugĩte igoti rĩa maguta rĩcoke thĩinĩ wa fertilizer, thĩinĩ wa production nĩ yambatĩte nĩ ũndũ wa igoti, tondũ the minute wekĩra igoti kwĩ raw materials ya factory, end product ya factory nĩ thogora yambaga ĩhaicagia na ũtũro ũkaritũhĩra Wanjikũ. Ũguo nĩ ta kuga gũtirĩ mũgambo witũ ũraheana, na koguo wamĩhĩtũkia onawe nĩwe tũkwamba kũgũithia tũtanakinya 2027. Nĩ sawa sawa, nĩ thank you mũno. Ũcio nĩ woni wa kuma gũkũ kaunti ya Kiambu ciĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna kũringana na rĩu kũrorete gũthomwo budget nĩguo either ĩhĩtũkio kana ĩgũithio, makiuga woni wa mũingĩ ũthikagĩrĩrio. Uge waku kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na ndĩrenda kwambĩrĩria nawe Wambui ũkorwo hihi ũgĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa magoti maya mongererwo, hĩndĩ ĩrĩa magoti maya mongererwo budget gwakorwo nĩ yongerereka na gĩkĩro kĩrĩa tuonete na ya mwaka ũyũ, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩ mũhũri biacara rĩ akoragwo agĩtigwo ha? Ũndũ wa mbere Wambui nĩ kũmaka ndamaka tondũ twĩna ataramu studio. No the ũrĩa ndaigua kĩnũthia na Wainaina Maria mauga budget ĩrĩa twĩnayo mũrĩmi mũnini no kũhinyĩrĩrio ĩrahinyĩrĩrio na nĩo ataramu. Koguo budget ĩno magoti mongererwo na igũrũ, mũrĩmi mũnini nĩ kũhinga mawĩra, mabiacara nĩ makũhingwo mũno wa Wambui. Na njoke ndirikanie akenya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ andũ ogĩ mũno, tondũ ũngĩrora ta ũrĩa ataramu arĩa makwaragia ĩ mbeca iria thirikari ĩrauga ĩrenda kũrogota ndiũĩ, no njugire nĩ next to impossible 3.5 kĩndũ billion trillion harĩ budget ĩno. Na nĩkĩo maroka harĩ mũrĩmi ũyũ mũnini maka tax kila kĩndũ Wambui. Na rĩu angĩkorwo nginya thimũ nĩ tũrĩtinagio ĩ, ta rĩu niĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte gũthiĩ bengi Wambui kwaria ma ndĩ haha studio nĩ ta hakuhĩ mwaka tũigaga mbeca harĩa thimũ-inĩ, tondũ mbeca iria ũrarogota nĩ kĩndũ kana iria ũrona nĩ kĩndũ 5,000. 5,000 nĩ ũgũthiĩ bengi wa irimũ, ririkane 5,000 nĩcio kũrĩa. Koguo mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria onjoria, mabiacara nĩ kũhingwo makũhingwo Wambui. Na ona mbeca ici maragĩra make barabara Kenya ĩgĩtuĩke ta Singapore nĩ gũthĩna tũgũthĩna makĩria, tondũ ndũngĩaka barabara 10 mweri kana na mwaka ũmwe barabara nene Wambui. Nĩ twagĩrĩire ona ataramu aya ona arĩa ma-advisaga president mamũhe ũhoro kahora kahora, tondũ augĩte thirikari ĩno nĩ ya onjoria nini, nĩ ithuĩ haha na Kamau, andũ a kwendia mĩtumba, andũ a kwendia thoko, andũ mama mboga. No rĩu tũrakora thirikari ĩno nĩ ya andũ anini atongu. Ithuĩ rĩu Wambũi harĩa twerekeire tani ta Wambũi nĩ kwambĩrĩria gwetha mawĩra mabũrũri ma nanja. Thiĩ ngagĩthũkũme Wambũi, ngĩonage ngiri rĩngĩ 100, ngahota kũrĩhĩra ciana school fees, kũrĩha nyũmba na gũtigia kĩndũ 10,000 Wambũi. Tondũ mbeca icio ũrakora mũico wa mweri ũrakora nĩ ũrĩire mbia, ndũrĩ na kĩndũ ũngĩtwara nginya bengi. Na Kamau nĩ agwĩtĩkĩrania naniĩ, mbeca iria tũratigĩrio nĩ mbeca nini mũno no cia kũrĩa Wambũi. Nĩ Ũkĩrora tukirora ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩtumba, nĩ kũrĩ andũ marehaga kuma nja wa bũrũri, makĩria mũno arĩa mareha, nĩ tuona andũ makĩrehe indo kuma China, kũrĩ nao mekũrehe kuma Canada, kuma UK na mabũrũri mangĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa indo ici ciongererwo ũguo rĩ, o nĩ mekũhutio na njĩra nene ta ũyũ ũroka kũgũra mbĩrũ ĩno ya kũhingũra endie kamwe kamwe? Makũhutio na njĩra nene mũno Wambũi, tondũ no mũhaka marĩhe igoti, nao marĩha magoti makuongerera indo iria marendia. Koguo akorwo for example ũragũraga mũrĩngĩti na ciringi 1,000, ũrĩgũraga na 1,500. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtarahutio. Mũrĩmi wa thĩ no ũyũ ũrarehe indo iria kuma na mabũrũri ma nanja, tondũ indo ici irarĩhĩrwo ciongererwo tax ũrĩhĩre, ũcoke Wambũi no ngwarĩtie thogora wa gũcikua. Koguo no mũhaka tuongerere bei ya indo iria tũrendia commodity. Na Wambũi ona indo cia kũrĩa nĩ ndĩramaka mũno, tondũ angĩkorwo irio irĩgĩragwo Tanzania, Kenya bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte tũtirĩ na irio cia kũigana. Nĩkĩo wonaga tũkĩgĩra mabũrũri mangĩ. Ũrakora ta macungwa maingĩ tũgĩraga mĩena wa Tanzania na itũngũrũ, mananathi, nginya matumbĩ marauma mwena wa Uganda, mothe nĩ makuongererwo Wambũi. Koguo mũrĩmi ũrĩa mũnini arĩkoragwo rĩu akĩgũra indo. Rĩu ũngĩrora na kũrĩa nyumĩte, andũ maragũra indo cukari nuthu, cukari quarter, nĩ maremetwo gwĩka shopping ũrĩa andũ marathiaga mageka shopping. Wambũi ningĩ ũngĩoya ciringi 2,000 ũthiĩ nacio supermarket, ũkũgũra indo kamũhuko kani, ti ta tene ũrĩa mũndũ aragũraga indo kĩmũhuko kĩnene. Koguo tũhinyĩrĩirio kũndũ guothe, mũrĩmi mũnini gũtirĩ gwake kwega Wambũi. Na warora ningĩ nguo ta ici cia mĩtumba ciongererwo, cukuru nacio ciana itirahota gũtwarwo cukuru, tondũ nacio gĩthomo nĩ kĩongereirwo Wambũi. Maĩ thaa ici mbiro ya maĩ ĩrĩa tũrarĩhaga rĩngĩ ta kũrĩa njikaraga 500, ũrakorwo ũrarĩha 1,500. Thitima Wambũi nĩ double. Nyũmba na ataramu arĩa nĩ maria onacio nĩ ciongereirwo magoti, nyũmba cia andũ a gũikara. Ũrakora nyũmba icio magoti andũ arĩa andũ arĩa ene nyũmba rental income mararĩhaga 7.5, ciongererwo na 10%. Nĩ kũ gwitũ kwega Wambũi? Ndathiĩ na kũrĩa gwitũ na Ikuru ĩ, hande avocado ĩ mwena wa kũrĩa njikaraga kũrĩa Girigiri ĩ, avocado nayo ĩrerirwo nĩ ĩgũtaxwo ngiri kĩrĩa 5%. Nĩ kũnjerekeire Wambũi. Koguo thirikari nĩ kũraga ĩroraga economy. Na Wambũi iyo nĩ ndaroraga Senate ya US, kũrĩ senator waririe wĩtagwo Arnold. Arnold akiuga thirikari African country, the developing country, mathiaga kwĩyendekithĩrĩria, makoya magoti manene mabũrũri-inĩ, makoya mbeca nyingĩ mabũrũri-inĩ ma nja, makaheo magoti, makarĩha na percentage ĩ igũrũ, makaremwo nĩ kũrĩha, magoka magataxi andũ anini. Na nĩguo kĩrĩa thirikari ĩno itũ ĩkĩte. Na Wambũi nĩ ndingĩhoya eroreri magĩthurana rĩngĩ marore andũ arĩa marathura, tondũ Wambũi thĩna ũyũ wothe tũreheirwo nĩ atongoria matiaragia. Akorwo nĩ andũ ega, finance bill ĩyo ĩgĩthondekwo nĩ mangĩrathire mbunge mauge ĩhiĩ thirikari ĩno yarĩ ya mama mboga, tigai kũhinyĩrĩria mama mboga. No rĩu moragĩte mama mboga othe na nĩ makirire. No thĩna witũ Wambũi ĩ, tũrongozwo nĩ mũndũ ũthomeire ũhoro wa wanyama na mimea, na ũcio nĩguo thĩna witũ. Reke twambe tũikĩrie, tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho, twambe tũrĩhe mbiru cigana ũna. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special five, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, Open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko, no wonji wa gũkorwo wĩ mũru mũno rĩ nĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ, tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na ndĩrenda gũka kũrĩ we Kamũgũ tũtarĩrie magoti maya mothe mũrateta nĩmo kana mathĩna marĩa mothe mũrateta nĩmo ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara. Wona budget ĩno yahĩtũkio nĩ kũhutia na njĩra oro yothe ũhoro wĩgiĩ wandĩkani? Thank you nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Magoti maya tũratetera kana finance bill ĩrĩa ĩkĩrĩ proposed, budget ĩrĩa ĩ proposed, nĩ kũhutia kinya sector ya wandĩkani, nĩ tondũ ũguo mwenzangu araiga rĩngĩ aruti a wĩra makĩandĩkĩtwo kana maradipendi na arĩa mamandĩkĩte, kĩoguo rĩu nao arĩa mamandĩkĩte mangĩritũhĩrwo, kĩoguo ana arĩa mandĩkĩtwo onao nĩ mekũhinyĩrĩrĩka, rĩngĩ mĩcara yao ĩkĩaga kana ĩkĩpungua. Kĩoguo ũhoro ũkoniĩ wandĩkani, ũndũ wa mbere nĩ atĩ opportunity cia wĩra nĩ igũthiĩ thĩ nĩ tondũ wa moritũ marĩa mekuo. For instance, rĩu angĩkorwo hihi we Wambũi nĩ ũrarĩ na mũirĩtu wa wĩra kana andũ arĩa makũrutagĩra wĩra na nĩ waritũhĩrio magoti harĩa wonagĩra your daily bread, rĩu nĩ ũkuona rĩmwe nĩ ũkũremwo nĩ kwandĩka andũ arĩa rĩngĩ wandĩkĩte. Kĩoguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, arĩa makĩandĩkanaga kana mawĩra, kĩndũ gĩtagwo opportunity cia wĩra nĩ igũthiĩ thĩ. Kũngĩkinya handũ mũndũ nĩ egũkorwo akĩhinga biacara nĩ tondũ wa magoti maya, na nĩ twaigua gũkĩrwo nginya ũhoro wĩgiĩ magoti ma thimũ, na toguo mũkugaga rĩ, thirikari ĩno nĩ yakorirwo ĩkiuga nĩ thirikari ya andũ a kũrĩa thĩ, no haha tũrĩ na andũ ethĩ, nona tarĩ kĩhonia tũrethera mĩeke ĩno ya mawĩra gũkorwo atĩ andũ ethĩ rĩu megũkorwo matarĩ na wĩki tiga ona ũgũkorwo ona harĩa hanini mareyethera rĩ nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrio. Research ĩrĩa ĩho nĩ atĩ kũringana so far ona tũtarĩ tũraingĩra kwĩ the proposed budget, na o ta ũrĩa ngugĩte ĩyo nĩyo budget ĩrĩa nene mũno na ĩroneka nĩ ĩkũritũhĩra mũrĩmi ũyũ wa thĩ. If I'm not wrong, it is our 4.8 trillion nĩyo ĩrĩa yanakorwo ĩ nene mũno kana ĩ nditũ mũno. Rĩu gũkoneka atĩrĩrĩ, opportunity cia andũ gũkorwo makĩaga mawĩra kana makĩhinyĩrĩrĩka ĩngĩtuĩka nĩ yahĩtũkio rĩrĩ, andũ no gũthiĩ na mbere megũthiĩ makĩhinyĩrĩrĩkaga. Na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio he mũtaaramu ũmwe waiga Aiga gutikae gutuika ati budget ino ni ya gutuma aria mena indo kana aria tungiuga me iguru mathie na mbere kwambatira, no uria wi kirathi kiria gia thi kana kiwango kiria gia thi ta acio riu tukoragwo nao kuria itura ria Ndenderu. Na ngiaria uhoro wa Ndenderu ndiraria ngiwakirisha uhoro wa murimi munini wothe handu Kenya aruma. Ni hekuonekana ati no eguthie na mbere gutuika ni ekuhinyiririka gukira uria arari, ingituika ni kuhituka uria iri kana handu hau hangituika hati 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 kurorwo. Na ngakiuga ni irakioneka o toguo woria, ni ironeka opportunity cia wira ni iguthie na mbere ikinyihaga, na ungithie na kuria ground tondu nikuo tukoragwo Wambui, andu mena mathina maingi muno kwaga mawira, ta ati kinya aria tungiciria me mawira cia biacara ona no gukaya marakaya o ta uria ngukwiraga, no wone mundu ena biacara no kinya kuigirira thani ya irio metha-ini, it's a big problem. Kioguo ri ni tugukiuga uhoro ucio na murimi ucio munini atuike ni ekurorwo, ni tondu ucio niwe utemaga itemi riria inene muno he urihi wa magoti. Wambui, kuri ugithoma budget iyo ri, kuri ruhonge ungiuga ni rukugunika uhoro-ini wigie biacara? Ruhonge ruria ndirona rukugunika muno ni thirikari na KRA, tondu acio nio maroya mbeca, koguo ciguteithia thirikari peke yake. Na nikio Wambui urona kwina thina muingi muno, tondu thirikari igiteithika ĩ na andu ni gukua marakua. Ta kuria gwitũ Nakuru County turathika andu anini o muthenya ni kwĩita Wambui, ni thina, matirĩ wĩra, ni mahingĩirwo nyũmba. Rĩngĩ mũtumia arĩ na ciana, ta last week ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Moro, mũtumia eitĩte nĩ abutwo wĩra, ena ciana Wambui, mami wao nĩ mũrwaru cancer. Andũ acio magũtwarwo kũna nĩ mũtumia ũrendagia handũ uria Kamau auga, andũ aya mena mabiacara magoti mongererwo muno ni andũ a wĩra maranyihia. Mũndũ ũcio wa wĩra anyihia, aingĩ maragia na kĩndũ gĩtagwo mental health issue Wambui. Aingĩ ao andũ anini na generation ĩrĩa twĩ nao ti andũ a kũhota kwĩyaria kana kwĩitũrũra. Rĩu maũndũ marĩa mareka maingĩ nĩ kwĩita, kana ũkona mũndũ nĩ athiĩte kũrĩa gwitũ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Menengai Crater akeikia kũu thĩinĩ Wambui. Koguo twĩna thĩna mũno mũno. Arabu naguo ĩ thirikari itũ ĩ andũ nĩ magĩire na ũkoroku wa hali ya juu. Wonaga ona ihonge ici iroya tax mokaga Wambui, andũ arĩa mena mbeca magakwĩra akorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka wĩke ũũ na ũũ na ũũ Wambui. Koguo kũndũ kũu ũgakora nĩ maroya magoti, kũrĩa kũngĩ nĩ andũ marateithĩka Wambui. Andũ mũndũ kĩũmbe, tondu nĩoka ũkwagĩrĩirwo kũrĩha igoti rĩa 100,000 akwĩra ũmũnengere 50,000 Wambui. Mbeca icio ciathiĩ na ũ? Ciathiĩ na mũndũ. Thirikari bado ndĩnateithĩka na andũ matinateithĩka. Koguo nĩ ndingĩhoya thirikari ĩnyihie magoti maya Wambui. Na tũcoke twĩre thirikari matingĩaka nyũmba macoke make mabarabara make macukuru ihinda rĩmwe, nĩ marute wĩra ũmwe Wambui marĩkie. Ũngĩrora ta mũndũ wĩtagwo Kibaki nĩ aririkanagwo nĩ barabara ĩno akire, na magoti matiarĩ igũrũ uguo mũno. Nĩ maririkane andũ arĩa mamathurire, aya marathũra aya methĩ, aya a Wambui, mama mboga, mama mitumba, onjoria aya methĩ, moke mamaririkane na mamacaĩre Wambui. Mbere ya tuthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, Kamau tatwĩra kana hihi nĩ mũkoretwo na mweke wa gũkorwo mũgĩikara thĩ na onjoria na kwaranĩria nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũkorwo mũgĩtigĩrĩra mawoni manyu nĩ makorwo magĩthingatithio maũndũ-inĩ maya mothe? Nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ na tũtirĩ tũrona handũ hega, platform njega, na nĩngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Royal Media kana kĩbindi ta gĩkĩ, nĩ tondũ nĩho tũre express mathĩna marĩa twĩ namo. Tũtikoretwo tũgĩte na platform njega ya kũruta maũndũ marĩa twĩ namo, but I thank God for this opportunity ĩrĩa twĩ nayo nĩgetha tũiguĩke. No rĩu ithuĩ enyewe tũkĩaranĩria, tondũ nĩ twaranagĩria na nĩ tũnyitanagĩra wega mũno kũrĩa matũra-inĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrĩkanĩra na tũkĩaria tũkĩona ũrĩa maũndũ marĩa matũgomeire. Na toguo mwenzangu Wambui aiga, reke njuge nĩ kũritũ, Nĩ kũritũ na tũtigũtiga gũkaya na kuga nĩ kũritũ nĩgetha tuone kana mũgambo ũyũ uge witũ nĩ ũkũiguĩka, nĩgetha kĩrĩro gitũ kĩiguĩke. Hĩndĩ ĩrĩa tũra interact na andũ, nĩ tuonete kinya andũ tũrakoragwo nao thĩinĩ wa biacara, no kona mũndũ nĩ ainũka, nĩ ahinga wĩra wa mbũi witũ. Kĩoguo nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ kũritũ mũno mũno makĩria, na nĩ tũkũhoya thirikari ĩtakinyũkie ikinya na ĩtaigue kĩrĩra kĩrĩro kĩa mwananchi ũcio wa harĩa thĩ. Kũndũ ti gũthaka, ti gũthaka ona hanini. Na no nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ na ngeyũria atĩrĩrĩ, kũringana na niĩ, hihi thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩka research ĩkamenya atĩrĩrĩ, anjori kana andũ arĩa mararutaga biacara rĩ, nĩ kũingĩha maraingĩha kana nĩ kũremwo mararemwo nĩ wĩra? Na kũringana na hihi ũrĩa tũngĩkĩona nĩ atĩrĩrĩ, korwo andũ acio mahota kuoywo na igũrũ, mahota kũnyitĩrĩrwo, mahota kũhũthĩrio magoti, mũndũ arute biacara, niĩ ingĩona ona noguo revenue kana noguo magoti mangĩtuĩka ma kũrĩhĩka gũkĩra andũ makĩhinga biacara magatuĩka nĩ mainũka. Aha, nĩ ngatho mũno. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũcoki. Tũgĩũka mwena ũcio, kũrĩ kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ, na kĩũria gĩake nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga biacara nĩ mateng'eraga mũno gũkorwo makĩoya magoti no kana wa mwanya, kana ũndũ ũrĩa aroria nĩ atĩrĩrĩ, ĩregaga kuoya itemi kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio.